Mwatikano munene wa ngari uri uri farafaraini itiganite ni kionereria kiori andu maumagarite guthiecagi ni gukunguira thigũkũũ ino na sheri. Materefa toma ngari cia muingi edene nginyagia aria mari na ngari ciao marahinyiririo mahuthire farafara na uigiririki niguo kugitira mioyo ya andu aria makuwete ona aria marahuthira farafara icio. Farafara ni is a busy road. Toru niwe dhita na ikuru na ibasa, negadi na ginya ruguru. Koguo muno muno ona marore ginya materefa maduthi na pedestrian. Kaunti ni ya Kiambu maafitha forithi ni mere ile muingi ŨGITĨRI kuria macemanĩtie kubanga uria magutigĩrĩra muingi ni wa kũngũĩra thigũkũũ ĩno na thayũ na njĩra ya kũgitĩra andũ mĩciĩ ona indo ciao. Andũ arĩa itekwendera thigũkũũ njega nĩ mĩkora. Tondũ mĩkora ndĩgeciria atĩ ĩgũka mĩhuko ya andũ ĩrute mbia ĩgũthiĩ nyũmba kwa andũ ĩmbunje nĩgetha mathiĩ magĩe na thigũkũũ njega. Angĩkorwo matikwenda gũthiginĩra thigũkũũ yao matikoya indo ciene. Irabu onacio ititigĩtwo na thutha, endia makĩhinyĩrĩrio matigĩrĩre nĩ marũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũrigĩrĩria gũtamba gwa COVID-19. Andũ arĩa marenderia njohi irabu-inĩ, nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ irabu ici nĩ iraoperate mathaa marĩa magĩrĩire, na andũ arĩa mararĩra kũu thĩiniĩ makorwo nĩ marekĩra mask. Na ni marahota kwithamba moko wega uria kwagirire. Thigũkũũ ĩno irakũngũĩrwo rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, bata mũnene arĩ a Kenya kũririkana gwithamba moko, kwaga gũikara handũ harĩ na andũ aingĩ, ona gũikara hĩndĩ ciothe mũndũ ehumbĩrĩte kanua na maniũrũ, nĩguo kũnyita itemi harĩ kũrigĩrĩria gũtamba makĩria kwa mũrimũ ũyũ, rĩrĩ aingĩ maumagarĩte icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Macharia.